Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ Nairobi nĩkuo kuma gĩcukĩro kĩa gĩkundi kĩa mbere kĩa agendi arĩa maingĩrire bũrũri-inĩ matakũhũthĩra visa na mamũkĩrirwo nĩ maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũtungata wa ũgendi Julius BITOK. Mũbango ũyũ wa agendi kũingĩra bũrũri-inĩ matagũbatara visa wanĩrĩirwo nĩ President William RUTO mũthenya wa Jamhuri mwaka mũthiru, na tarĩki 2 mweri ũyũ thirikari nĩ ĩracabithirie mogarũrũku ma mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga harĩ ũgendi ũyũ nĩguo kũgathĩka watho-inĩ rĩathani rĩa President. BITOK akiuga atĩ rĩu mũtambo wa ETA nĩguo ũrĩhũthĩkaga mũndũ akĩenda kwĩyandĩkithia gũka gũkũ bũrũri-inĩ. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. The visa-free regime that was directed by His Excellency has been replaced by what we call ETA, Electronic Travel Authorization. No mũtaratara ũyũ mwerũ ũkoretwo ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ cia kana bũrũri-inĩ ũkũigwo hatĩka-inĩ ya kĩũgitĩri, na BITOK augĩte atĩ mbere ya kwambĩrĩria mũbango ũyũ wothe anyiti itemi na honge ciothe cia thirikari iria cirakuruhana na ũgitĩri wa bũrũri nĩ maranĩirie nĩguo kũrora kũrĩa kũngĩkorwo kũrĩ na mĩanya ya kũhagũra ũgitĩri wa bũrũri. This system, the one that has come into place now, is a more superior system in terms of security, because we are able to get information from travelers even before they board their planes, wherever they are coming from. We have engaged all the stakeholders. In security audit that was carried out in the year 2022, where Kenya performed very well. We could have performed much better if this was already active by then. So as KCA, we ensure that Kenya is complying with the standards of the Chicago Convention, being a signatory to the Chicago Convention. Itua rĩrĩ rĩa thirikari rĩrongoreirio kuongerera ũigithia na ithabu rĩa andũ arĩa mokaga gũkũ bũrũri-inĩ marĩ agendi na njĩra ya kũhũthia mĩthiĩre gũkũ Kenya, na BITOK augĩte atĩ mũbango ũyũ ti mũgeni amu mabũrũri matanyihĩire 51 thĩinĩ wa thĩ makoretwo magĩũka gũkũ Kenya hatarĩ na kũhũthĩra visa. We are the first home of all humanity, and we joyfully embrace our ancestral task of welcoming humanity home. Initially, we have been receiving about 2 million tourists per year, but we believe that with this new policy shift, we are expecting the numbers to double to over 5 million per year. When you look at the impact of this policy, you realize that we are going to be collecting, or rather we are going to gain approximately 1.5 trillion from tourism alone in terms of the money they will be spending around the country. Ningĩ thirikari nĩ ĩtanyĩte kuongerera mbeca iria ĩrĩũnganagia kũgerera mũtambo ũyũ na ũguo kũgacĩrithia motungata makĩria. Gazette notice actually stipulated that we are going to charge $30, and if the numbers grow, we shall be able to get equivalent amount or even more from ETA than what we used to get on e-visa. So I want to say that in terms of revenue, I think we are in a better position with ETA than we were with e-visa. Hadwina Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wagũnjĩrĩ.